Oro TV. Rucini rwega rwa tariki inya mweri wa gatandatu mwaka wa 2025 tugakunyita ugeni mitambo-ini ya Inoro TV. Mwiroreri ino ni tafarira ya uge waku na ngatho ni undu wa gutucagura nigetha tukorwo tukimenyithia maundu matiganite, maundu ma bata we o haria hothe ungikorwo uri o uria wothe ukoragwo ugika nigetha ukorwo ukiona ciringi yaku o hwaini kana o mwisho wa mweri. Maundu maria tugukorwo tukiaririria muthenya wa umuthi ni marakuhutia tondu turaririria uhoro wigie utonga wa bururi. Ni utonga wa bururi a Kenya makoretwo makiuga matiraigua torathie na njira iria yagirire, no tugithikiriria kuma mwena wa thirikari rimwe makauga ni kwega, aria ange makauga twirane mati kwega. Ni tugukorwo tugitheria maundu uria maikarite na tugukorwo tugitheria ti kumana na uria tui, no ni kumana na aria makoragwo magika maundu matiganite maria macangagira hari utonga wa bururi kana ukuria wa bururi. Matwire o maraigua guikarite ate. Ni uhoro wa magatho ni toguo atariria na ndereti ino iroka o riri tutigaritie kiubia kimwe na thiko cia gutara hau uguo nigetha tukorwo tugithomerwo budget ya mwaka uyu, budget ya shiringi trilioni 4.27 na kuri honge iratuika nacio itire na kanyamu igairwo ni undu wa uria economy ihana. Tugakirigwo atirire gathoni toguo atariria ni turaigwa mwena umwe president akiheana ndumiriri na makiria ya muthenya wa kiumia kuria mwena wa Homa Bay mambura-ini ma Madaraka akiuga wonjoria wa bururi ni ukurite, no thiko igire ithatu thutha ucio ni twakoretwo kiumia riu kihituku ni twakoretwo twaigwa kinyagia munini wake Professor Kithure Kindiki akiaria kuria Meru akiuga uhoro wa uria mutu ugite goro no thirikari ni irageria kucokia thi. Tukiigwa munini wa minister kana mwandiki mukaru kuria ministry-ini ya kigina etagwo Dagitari Chris Kipto akiuga uhoro wa honge cia bata ituhutĩtie ta ruhonge rwa borithi ati gutigukorwo na medical insurance iria maheagwo ni tondu bururi nduri na kigina. Mbeca cia free JSS nacio ni igutinio, free secondary school nacio ni igutinio, na mbeca citiganite kinyagia cia capitation iria itumagirwo arutani kuria cukuru ni undu wa arutwo onacio ni igutinio tondu gutire mbeca. No mwena uyu ungi tukaigwa thirikari kuhetukira president makiuga kwina mbeca na economy niri handite. Riu umuthi toguo gathoni ya gutariria tugukorwo na ataramu andu aria mari haria mutigitina matwire uhoro wa uma kuhana atia kiwonjoria na economy ria bururi rihana atia. Aya ni andu aria o muthenya mokagira gutigirira ati ni mekira ngo economy-ini ria bururi. Riu nio megutwira kana kuringana nao ni gukura turakura, ni kurugama turugamite kana ni guthie turathie thi. Gatho cia mwanya gathoni na mwiroreri itikire kunyitanira na ithuĩ na no aranirie na andiki aitu mari hau hanyu matura-ini na no twaririe kuhetukira nenda citu ciothe cia ukinyaniria. Ni njitagwo Harun Njoroge wa Maina na ni njitagwo Gathoni wa Njihia. No brenda ya mwiroreri reke twambe tukumenyithia maria tukuhaririirie gukinyagia ithaa riri. na riu gunyite ugeni metha-ini itu ya mohoro tukumenyithia na njira ya matemo maria mahanikite gukinyiria ithaa riri kuria andu ethi 100 kuma ward ya Karau kaunti-ini ya Nyandarua
nĩ magunĩkĩte na kothi ngũrani cia moko iria magũkorwo magĩthomera thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalau. Arutwo acio mahũrĩtwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrĩa morĩtio kũhĩmbĩria kothi icio arĩ njĩra ĩmwe ya kũmahingũrĩra mĩrango kana mũrango wa gwĩkũria. Simon Ngure nĩ mwandĩki witũ Nyandarua. Kũhĩtũkĩra wabici ya MCA wa Karau, Daniel Gitau, mbeũ njĩthĩ 100 nĩo magunĩkĩte na mĩeke ya gũthomera kothi citiganĩte cia moko thutha wa kũhũrwo njeki nĩ thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mũthĩ nĩ ma reports a youth aitũ 56 na tũmoete Karau ng'ima na hatirĩ handũ tũtoyanĩte. Kuoguo arĩa tũroyaga transparency magaikia kura. Akĩaria thutha wa kumagaria arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Olkalau, Gitau orĩtie mbeũ njĩthĩ kũhĩmbĩria kothi cia moko arĩ njĩra ĩmwe ya gwĩkũria o hamwe na kũhĩtana na ũnyihu wa mĩeke ya mawĩra bũrũri-inĩ. Ũngĩthi matũra ma icagi-inĩ mũndũ nĩ athomete na nĩ arenda wĩra no ndarĩ na certificate, nĩkĩo tũramarehe gũkũ na nĩ ma report. Kuoguo rũciũ nĩ makambĩrĩria gũthomithio na twĩna arimũ wega gũkũ tondũ nĩ matarĩrio, ciana icio nĩ ciatarĩrio arĩa cigwĩbanga na twagiri matirĩũka marĩa rĩu matirĩũka kũrĩa mĩgũka na mathĩke nĩetha thutha wa mĩeri 6 mũndũ aume na skill yake. Minister wa gĩthomo thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Agnes Njuje augĩte nĩ megũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mbeũ njĩthĩ ikĩro-inĩ citiganĩte nĩguo gũtigĩrĩra nĩ magacĩra kũhĩtũkĩra mathomo na mĩeke ya mawĩra. Namba ya andũ arĩa marenda kũingĩra program ĩno nĩ namba nene mũno, no arĩa twanjĩrĩria nao nĩ ciana 65 na governor committed kuongerera MCA bia nĩgetha tũhote kuongerera ciana icio in the next intake. Mbeũ njĩthĩ arĩa magunĩkĩte na kothi icio nĩ meranĩire kũhũthĩra ũgĩ ũrĩa mekwĩgwatĩra gwĩkũria na oho kũgucĩrĩria mbeũ njĩthĩ angĩ gũthomera kothi cia moko. Tokeria ngatho Mheshimiwa Honorable Gitau wa Kapteni MCA witũ wa Karau Ward manyitanĩire na gavana witũ Kiarie Badirisha nĩ gũtũrĩhĩra kothi. Nĩ mbeũ njĩthĩ aingĩ mũno marĩhĩirwo, mũndũ rĩu kũrategemea na ĩrĩa mũndũ areka. Niĩ ndĩreka ya plumbing na ndĩrehoka ndarĩkia ngũthiĩ nyitane na acio angĩ mena kũu nja na gain some knowledge tũhote gwaka bũrũri witũ. Niĩ kothi rĩ ndĩreka plumbing na toko ndauma haha rĩ nĩnguona wĩra. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure nĩ riboti yo. Nayo ngwatanĩro ya ciama cia gũtetera aruti wĩra bũrũri-inĩ KOTU nĩ ĩrutĩte thirikari mahĩtia nĩ kwenda kũhũthĩra gĩcunjĩ gĩa kĩgĩna kĩa waki wa nyũmba cia raithi kũruta mawĩra mangĩ marĩa matathĩrĩirwo. Harĩ ndũmĩrĩri ĩrĩa marekereirie, KOTU maugĩte mbunge ya bũrũri nĩ yendekithĩtie kĩgĩna gĩkĩ kĩhũthĩrwo harĩ waki wa mathukuru, mathibitarĩ, thoko gatagatĩ-inĩ ga tabarĩra ingĩ, ũndũ ũrĩa nĩ mũgarũ na gĩtũmi kĩrĩa mbeca ici ciathĩrĩirwo. Kĩama gĩkĩ nĩ kĩrutĩte President William Ruto kana kĩũrĩtie President William Ruto kũingĩrĩra ndeto ĩno, makiuga nĩ mũgarũ gũcenjia ũhũthĩri wa kĩgĩna gĩkĩ kuona mathĩrĩirwo tu harĩ kana mahũthĩri kĩgĩna gĩkĩ gĩathĩrĩirwo tu harĩ ũhũthĩri wa waki wa nyũmba cia raithi. Nayo thirikari ĩnyitanĩire na cukuru cia TVET nĩ ĩrugũrĩtie mũbango wa kũhe mabundi a Jua Kali maratathi ma gĩthomo nĩguo kũmahotithia kuona wĩra ikĩro-inĩ itiganĩte. Akiaria me cukuru-inĩ wa Shambarere kaunti-inĩ ya Kakamega, mũrũgamĩrĩri mũnene wa TVET Stanley Maindi augĩte atĩ fundi aingĩ nĩ maragerera moritũ maingĩ na kuona wĩra kambuni-inĩ o hamwe na thirikari-inĩ nĩ ũndũ wa wagi wa maratathi ma gĩthomo ona thengia wa gũkorwo nĩ marĩ ũhoti wa kũruta wĩra ũcio. RPL is an initiative to identify, assess and certify all those people who have acquired knowledge and skills but they don't have certificates, and we have so many of such people in our country. This is something that is really going to make a lot of impact to the country because we have people who have immense knowledge in various fields but they are not certified.
they have not been given certificates. But with these certificates, like Director said, they'll be able to be now competitive. They'll be able to get government jobs. They'll also be able to take care of their family. After this training, we want to partner with the county government so that we can also capacity build the trainers from that department. Na ripoti hiyo ya maundu megi mathomo ma kothi cia moko niyo igututirihera matemo maitu ma mohoro ma thaa ici thaa ithano riu tuigire imwe kwa imwe ndereti-ini na tondu ni ndereti nditu tukumianjiriria o gatene ngineana mwaro kuri Gathoni wa Njihia. Gathoni. Thengio muno Harun Njoroge wa Maina niguo tumenyithia uria bururi weikarite na mwiroreri ririkana twakwira no ukorwo ukiaraniria na ithue na no ukorwo ugitwandikira ndumiriri kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi iria ni 224488 utwire kuringana na wira uria urutaga uria wothe wikaga nigetha gucangira hari ukuria wa bururi ni uraigua ta economy ya bururi ihandite wega kuringana na we uria koragwo bangite mathabu maku ni uraigua ta hari handu urahatiririka kana ni kwagira kuragira nitugukorwo tukirongoreria ndumiriri icio o tugithiaga na mbere na ndereti no riu guku studio ageni aito ni marikitie gukinya ngumenyithanie nao turi na Masejeri Maina haria mwisho uyu ni muonjoria na thukumagira kuria mwena wa Nyamakima. Karibu sana kwa Inoro TV. Na ninge turi na Richard Kagiri uyu nake ni chairman wa Neirabu kuma kuria kaunti ya Kiambu. Karibu sana na nyambiririe na ngikuhe mweke ugeithie mwiroreri. Eroreri aitu ngumugeithia ndimwire karibuni sana thiini wa tabarire ino ya muthenya wa muthi iria tugukorwo tukiaririria maundu maingi maria matwigie mundu wothe uhuraga biashara mundu wothe wi bururi wa Kenya ureterera services kuma gwi thirikari mundu wothe urariha igoti koguo ni ngumukaribithia muno nigetha tukorwo twi hamwe tunyitanire hamwe nginya hindi ria turigikinya o muthia tugitirihe oro hamwe. Thengio muno. Mase, karibu sana. Ni njui andu kuria Nyamakima ni magutumite na ngeithi na ngikuhe mweke mageithie tucoke twambiririe nawe na kiuria giki. President araugire bururi ni urakura wega, bururi no gutherema uratherema wita muhuri biashara ni uretikaniria na ciugo icio kana we uraigua atia kuringana na biashara uria iragutwarithia? Kenya bengeithia thikiriria haria hothe mari na andu aitu a Nyamakima ona arimi na andu aria othe monjorithagia mundu wothe ukiraga rucini agathie gutwarithia gurudumu na uchumi ya bururi uyu witu reke ndimageithie na ndimere ona kuoneka ta kurituhite ni tui no turigia na rimiri ni tondu twihokete Ngai. Uguo mwero njitagwo Masejeri wa Maina uraga biashara Nyamakima nyendagia indo cia mai miferethi ungienda gwika plumbing ungienda gwikira nyumba cioro ndiho na ndina solution. Ndi guku ndita muonjoria ndirenda gwiciria na ndirenda kwira Inoro mutithiete kuraihu kuri andu aria mangimuhe bica njega ya uria bururi witu wikaire tondu ithuĩ nĩ ithuĩ twarahukaga nĩ ithuĩ tũĩ ũrĩa gũthiaga kũrĩa wonjoria-inĩ. Ngwĩre andũ arĩa maheaga president ndeto nĩ aingĩ ena advisors aingĩ rĩu tũraria ona ti atatũ ti atano ti ena advisors aingĩ no gũtirĩ ona ũmwe ũkaga na kũu gwitũ matuka-inĩ magatũria mũikarĩte atia o marũmagĩrĩra statistics mathabu na numbers iria tũtoĩ kũrĩa marutaga no haha njikarĩte Gathoni wonjoria Kenya ti mwega ingĩringithania na mĩaka ya hau kabere kuma 2023 nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ. Twaingĩra 2023 twatuĩkire threatened na kuongererwo magoti. Twatuĩkire threatened
na kuonaga KRA magĩũka gwitũ kwambĩrĩria gũtũthuthuria ũndũ wa makiria andũ mũno tondũ ti ũndũ wahanĩkĩte na kũu kabere. No rĩrĩ wonjoria witũ mũno na ti KRA, wonjoria witũ mũno niĩ personally tamasi na kũringana na ũrĩa njiguĩte tondũ nĩ interactaga na andũ a biacara. Miaka yakwa ya gũkorwo ndĩ thĩinĩ wa biacara Nairobi nĩ mĩingĩ, na kũrĩ andũ arĩa tũkoragwo twĩ hamwe twĩ makurubu haha na harĩa hangĩ. Reke ngwĩre kwĩna ingĩhũthĩra kiugo kĩrĩkũ, kwĩna ũkunderu mũnene mũno wa wonjoria. Ke ngũhe example ya andũ arĩa mathiaga China. Ũmũthĩ ũngĩthiĩ tondũ andũ arĩa tũhũragĩra biacara Nyamakĩma, Kamũkũnji, Gĩkomba na kũrĩa kũngĩ guothe thĩinĩ wa Nairobi ũyũ. Nairobi nĩyo ĩbindaga thoko iria ingĩ ciothe ciĩ mataũni ma gũkũ Nairobi. Matũũra mau mangĩ mothe nginya icagi-inĩ kũbindagwo nĩ Nairobi. Nĩ tondũ andũ arĩa me Nairobi nĩo mathiaga kũgĩra kĩna hau na harĩa gũkũ magacokanĩrĩria magoka makagũrĩrwo nĩ andũ arĩa mena kũu Mombatha, Eldoret, Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ nĩgetha matwa nĩgetha nao mathiĩ mendie. Nĩ ithuĩ tũgũragĩrwo indo nĩ andũ arĩa mena projects cia thirikari, cia andũ kĩũmbe na andũ angĩ private. Rĩu ndĩrakwĩra tũtiramenya projects ciathire atĩa. Andũ kĩũmbe arĩa makaga flats nigetha we ũtarĩ na kanyũmba ũkona woka Nairobi wona wĩra ũkona ha gũikara, woka Nairobi okorwo nĩ kabiacara ũrenda kwambĩrĩria ũkona ha gũikara. Tũtiramenya ũrĩa kũrathire tondũ tũtiramona na nditi ĩrĩa twamonaga hau gatene. Thengiũ Macina, nĩ tũgũka nĩgetha ũtũtarĩrie nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ we wĩta muonjoria kana onjoria arĩa mũkoragwo nao mũrarora mũkona kana mũkagĩa na njeo ya atĩ bũrũri ndũikarĩte wega. No tũgĩũka kũrĩ Bwana Kagiri, Macini atwĩre ndagia indo cia maĩ na tũkiuge mũndũ no auge okorwo he handũ arenda gwĩkĩrĩrwo tũmaĩ ndekwamba gwĩkĩrĩrwo ambe akĩrie. No kũrĩa kwa Nairabu-rĩ ndigwĩciria tuonaga gũkĩhwo andũ. Inyuĩ mũrona economy rĩhana atĩa? Nyambe ngeithie aikari othe a Kiambu na andũ arĩa makĩndũmĩte gũkũ marĩ o ene Irabu thĩinĩ wa itũra rĩa Kiambu, na ngĩaria ũhoro wa ene Irabu njaragia ũhoro wa andũ arĩa mendagia njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrĩku nĩ watho. Ndigagĩikare haha ũkĩtete ciamani wa Chang'aa kana wa Bangi kana wa Mandawa. Koguo njaragĩrĩria njohi ĩrĩa njĩtĩkĩrie nĩ watho ĩgerete gwa KRA ĩgathimwo ĩkoneka nĩ njega nĩ ya kũhũthĩrwo nĩ mũndũ na ĩgacoka ĩkendio thĩinĩ wa Irabu citũ. Koguo nyambe ngeithia andũ acio nĩ makoragwo mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, no ningĩ nĩ mokagĩra mũthenya rũcinĩ kũgeria kũhakikisha atĩ bũrũri wa Kenya nĩ wagĩa na income. Nyambe njuge andũ aingĩ matirĩ mataũkwo kĩndũ gĩtagwo igoti nĩkĩ. Igoti nĩ mbeca iria thirikari ĩhotaga kuoya kuma kwĩ mũndũ na nĩ compulsory, ti voluntary. Nĩ yoyaga kũrĩ andũ arĩa yandĩkĩte ĩgatinia kĩndũ nĩgetha kĩgĩna kĩa bũrũri gĩkorwo na mbia, na nĩ icokaga ĩkarĩhia the services iria cikoragwo ho. Wakorwo wĩna kabiacara thĩinĩ wa biacara yaku nĩ mendaga kuoya tũbeca nĩgetha mahote gũtwarithia maũndũ marĩa bũrũri wĩna mo na mbere. Twĩna thigari irenda kũrĩhwo, twĩna njeci, twĩna mandagĩtarĩ na andũ arĩa angĩ. Koguo services icio nĩ ciendaga gũkorwo ikĩrĩhwo, na no makĩendaga kwĩrĩha oroho. Koguo magagĩtinia kagoti, nĩkĩo rĩkirĩte kwa igoti nĩgetha rĩhote kuoywo rĩthiĩ rĩkarĩhe services iria thirikari nayo ĩkũhota kũhe andũ. Na waigua nĩ compulsory nĩ kuga atĩrĩrĩ rĩgũtinio nĩgetha bũrũri ũhote gũthiĩ na mbere. Thirikari ndĩrĩ mũgũnda ũngĩ ĩrĩmaga kuma kũrĩ andũ, na koguo andũ acio nĩo matinagia igoti. No rĩu nĩ rĩatuĩka compulsory, he hĩndĩ rĩkoragwo rĩ excessive. Ũgakorwo rĩu ningĩ nĩ wa oppress mũno, ũkahinyĩrĩria mũndũ ũcio ũrarĩha igoti rĩrĩ. Rĩa mũico tũrĩkagĩrĩria gũkorwo atĩ nginya rĩngĩ biacara tewe ĩrarĩhaga igoti ĩyo nĩ yakua tondũ nĩũmĩtirie mũno. Gĩkũyũ kiugaga yenda mũno ĩkũraga rũrĩra. Koguo rĩ haha tũkĩarĩrĩria ũhoro wa igoti na wonjoria. Mwonjoria wothe ũrathiĩ kũgĩra kĩndũ ta kũu ndaigua China
agĩũka nĩ ũkũkora nĩ ararĩhio igoti rĩa kũingĩria indo icio bũrũri-inĩ nĩgetha thirikari ikorwo na kĩndũ. Thirikari ĩho ĩhote kũiganania igoti rĩrĩa tũrarĩhia na indo ici ciroka na mũndũ ũrĩa cirakinyĩra kana nĩ rĩkorwo rĩ consumerate. No rĩu thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo, tũkoraga rĩngĩ andũ arĩa me thirikari nĩ marenda kwĩngĩnji na mbeca iria cironeka. Mũndũ ũrĩa ũraruta wĩra mũno nĩ ũrĩa ũrahota gwĩtia igoti rĩingĩ. Na nĩkĩ gĩcokaga gũcũngĩrĩria nĩ atĩ kũrĩa thĩ rĩ macinani rĩ services nacio cikagĩa goro, rĩu andũ makanjia gũciũrĩra. Ũrakora kwĩna andũ marahota kũrehe indo rĩngĩ ta mbembe cioka, ũgakora citingĩthĩrwo Kenya tondũ igoti rĩrĩa rĩkĩrirwo thitima-inĩ nĩ rĩũkire igũrũ mũno. Mũndũ akaroria mbembe ciake rĩngĩ kũndũ ta Uganda, na ndĩraria ũhoro wa mbembe tondũ idara itũ nĩ ihũthagĩra mbembe, nĩ ihũthagĩra mbarĩ, nĩ ngũcoka njarĩrie ũhoro ũcio. Koguo cigathiĩ gũthĩrwo Uganda tondũ nĩkuo thitima rĩngĩ na raithi, cigacoka cikarehwo Kenya. Koguo thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrora nĩkĩ gĩgũtũma igoti rĩrĩa tũgwĩkĩra rĩtikũingata mũndũ ũcio ũronjorithia kana mũndũ ũcio ũrenda gũthĩithia kana mũndũ ũcio wĩna factory arenda kũiga. Haha niho measures citarĩ ciekĩrwo njega cia kũhakikisha atĩ nĩ twa guard bũrũri witũ na potential ĩrĩa twĩnayo ĩkorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngiuma na nja. Rĩu ngiuge atĩrĩrĩ, all in all nĩ ngũkwĩrĩte enda mũno ĩkwĩraga rũrĩra ta idara ĩrĩa niĩ ndĩ, idara ĩrĩa tũrĩ ithuĩ, ũkoraga magoti marĩa twĩkĩrĩirwo. Waigua he hĩndĩ tũratũraga tugaga atĩ njohi nĩwe tongoretie thĩinĩ wa gũcokia returns. Tũracoka tũrakĩhĩtũkwo nĩ kambuni ingĩ na ndigwĩtinda ngĩgweta, rĩu tũkĩrĩ namba 2 kana 3 hau. No rĩrĩ ũkoraga he kĩndũ gĩtagwo excise duty, na excise duty watua kũmĩrora wega rĩ ĩkĩragwo ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa nyambe njarie ũhoro wa njohi tondũ niĩ ndĩ thĩinĩ wa idara ĩyo nĩyo nyendagia. Ĩkĩragwo njohi tarĩ irauma factory hena kĩndũ gĩtagwo excise duty na no igua nĩ compulsory. Koguo ũgakoraga rita ĩmwe rĩ nĩ kĩndũ ciringi 70 rĩu irarĩha ĩtarĩ irauma factory, ciringi 140. Koguo gĩkorwo rita ĩmwe nĩ ciringi 140, nĩ kuga cuba ĩmwe nĩ ciringi 70. Wathiĩ mabũrũri marĩa tũriganĩtie rĩ ũgakoraga nĩ marahota kwenderia andũ ao cuba ĩyo ciringi 100 rĩmwe. No ithuĩ tũtingĩhota Kenya tondũ ciringi 70 nĩ ciambire harĩ cuba nĩ cioirwo nĩ thirikari. Yauma factory yacoka yoka nĩgetha niĩ hote kũmĩona rĩ yekĩrwo ningĩ kĩndũ gĩtagwo value added tax. Tuma na excise duty rĩu tuoka ningĩ value added tax. Value added tax cuba ĩyo warĩha ningĩ 16%. Ĩrĩa excise duty yuma 20%, rĩu ningĩ 16%. Cio nĩ cioka 36%. Nĩ kuga rĩu nĩ yakinyia ciringi 100. Ningĩ ndatua kũmĩenderia we mwonjori we customer wako rĩ na nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũhoyagĩrwo nginya nĩ andũ a kanitha ithuĩ andũ airabu tũgũtũmana mahoya tũhoyagĩrwo. Ningĩ njoke ndĩhio ningĩ no thirikari kĩndũ gĩtagwo turnover tax. Atĩ harĩ mbeca iria ngũrĩte na iria ndongerera we nĩgetha nyone baida ĩyo nĩyo turnover ningĩ ndĩhio kagoti kangĩ keho karĩtwa turnover tax 3%. Hagacoka hagoka mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo tourism levy, nake akauga atĩrĩrĩ harĩ kĩrĩa gĩothe ũrendia nĩ ndĩrenda 2%, cio nacio nĩ cioka 5%. Koguo ũgakoraga kĩndũ gĩkĩ tũrendia ithuĩ na kĩragwo nĩ kĩũru na nĩ tũhũragwo mũno andũ othe, nginya ndiĩ kũrĩa atongoria marutire kacumba atĩ hingo ciothe mũndũ atuĩka mũtongoria arathi kũrũa na njohi. Tũtibataire gũthi kũrũa nayo tondũ nĩ igoti thirikari ĩroya, tondũ ĩkĩrĩ ningĩ na magoti mangĩ ngũgũtarĩria matarĩ ho. Rĩu icio nĩ cioka 5%. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ njohi ĩno ĩtananginyĩra rĩ thirikari nĩ yambire kũrĩa ciringi 100 kana 100 rĩa kĩndũ harĩ cuba ĩyo ĩmwe iki. Then nake mũndũ ũrĩa ũthondekire rĩ ekuona kĩ angĩkorwo njohi ĩno ĩrĩkinya gwakwa ĩna ciringi 170 rĩ nĩ kuga we ona mbeca nini gũkĩra thirikari. Ĩcoke ĩkorwo hena distribution chain na mekuona kĩ. Koguo nĩkĩo ongorwo nĩ kĩndũ ta njohi na ndaheana njohi example tondũ nĩ kuo ndĩ. Ũngĩtua kũrora bill yaku ya thitima nĩ warĩhaga tokeni. Ta wĩũrie tokeni ĩyo warĩha rĩ ũrore hidden charges nĩ cigana. Ũgakora tũmagoti tũngĩ ũrarĩhio ũgakora tokeni ya ciringi 100 rĩngĩ warĩha ciringi kĩrĩa ũkuona nakĩo nĩ gĩa ciringi 130. Ũthiĩ harĩ igoti rĩa maguta o taguo ũrore thirĩ maguta marauma atĩa
Kenya magikinya marakinya na mbia ciganona niki giatuma mahaicie gwakoraga riu nginya Kenya nikuo kwina goro kuria kungi kwina raithi ha ni turauga atiriri ni hagia na igoti excessive igoti excessive ri no kro mundu no akeigue ona no ahote gukiriha kana akirihe akikiugaga ni bururi witu turaka murayo wothe gucoka yuria kiuria kimwe na ri igoti riri ria rogotwo na njira eno yothe ri rirahuthika atia ni tuguka hau ha uri igoti riu rirahuthika Bwana Kagiri na ni thengio muno tondu andu aria mohigireire mathabu turi na guku thiini wa studio ni keriu tuthie mwena ucio nge wa studio nigetha tuigue gugikinyeria ati Kagiri ni arakaya ni undu wa magoti thirikari ikoragwo ikite mathabu mayo ati Haron Njoroge wa Maina mwarono wako. Thengio muno Gathoni tugwatariria mwena uyu wa studio turi na andu mohigireire riu maundu-ini ma mathabu ha ni mathabu matheri ni githomo githeri nigetha matwire uhoro wa mathabu maria thirikari ireka na tutiramenya turariria thirikari iriko tondu mwena umwe wa thirikari urauga economy tiriega no mwena ungi ukauga ni riega no ataramu wa mathabu tondu me haha ri ni megutwira ni mwena uriko tufatie gwitikia na wega ni ati onao enyewe ni onjoria na ni andu mohigireire maundu-ini megie wonjoria uguo mekirite ngufia icio igiri na kwanjiriria hare haraihu na ni turi na CPAK Peter Mugai Kimani tukunyite ugeni guku Inoro TV kwerota rucini ni kwega pio thengio pio Haron na athikiriria Inoro karibu thiini wa uge waku njitagwo Mugai wa Kimani kuma itura ria Gikambura kuria Kikuyu ni kuo turutagira biashara ya urimi koguo ngeithia arimi othe kuma kuria mwena wa Kikuyu Gikambura meneo guthi nginya Kamango yes ni kuo turimaga Moso Poultry urimi wa nguku cia matumbi cia nyama cia kienyeji na tumaudu tatu. Okay. Good. Thank you muno Bwana Peter Mugai kana Mugai wa Kimani niguo ndaigua ureita wega. Yes, Mugai wa Kimani. No atere ufita. Yeah. Thank you muno Peter. Yes. Ha kwina nie mwiroreri turira ndagitari Alex Kamau ni mutaramu wa wonjoria na no murutani tukunyite ugeni kwerota ndagitari. Thank you muno kwega fiu mara haro. Very good. Tukunyite ugeni kwa Inoro TV na ni thengio ni gutuonera kamweke. Uma hado uma a bit held up kidogo. Thengio muno nginya ni gukinjetera na utikandi na gicerero muno. Nyuma kundu guthomithagia. Na thomithagia maundu makonaini na biashara. Uhoro wa taxation na uhoro wa gwika mathabu ni wetagwo accounting na finance na hingire itari kirathire ni ngoragwo na kambuni ndutaga wira nayo ya gwika mathabu na ya gutara onjoria uria magucokia marihi mao ma magoti na uria mangihota nginya kuoya ngombo iria ciena citari na goro muno na kumekira mathabu koguo ingiro tutarariria ndeto no ya onjoria ri ngoragwo ngimanyitirira mwena ucio thengio muno ndagitari Alex ni ngatho na ni undu wa gutuonera kamweke twanjiririe he Bwana Mugai wi mwonjoria na wi mutaramu wa maundu megie wonjoria kana economy kana mutaramu wa mathabu wonjoria-ini waku ucio uhoro-ini wigie urithia ucio wa nguku kuringana nawe maundu mahana atia kiwonjoria? Well maundu ni marituka maundu ni mathiete makirituhaga uria tuiguite riboti cigana ona maybe ta wiki imwe igire ithatu hituku mbembe gutire cina goro thirikari ni kuona uria ciguikuruka mbembe ici turaririria cia mutu uyu urario ni andu no cio ithiagwo nigetha kuonekane maize jam iria guthondeka irio cia nguku cia ng'ombe cia kiria kingi koguo ni kuga thogora ni uthiete iguru kana the cost of production ni ongererekete to raw material ici locally citironeka iria ciraima na nja ciroka na bei iguru koguo the cost of production iguru now the imbalance ni ati nguku ino yareke itumbĩ rĩrĩ rĩathi thoko thogora wario nduongererekete thogora wa irio ni wongerereka thogora wa thitima ni wongerereka
tokorwo nĩ tũcui tũtũ nĩ tũrĩ brudwo, thitima, makara na indo ici ciothe thogora nĩ wongerereka, but the final product mũrĩmi arendia bei yayo ndĩnongerereka, koguo ũgakora mũhuko wa mũrĩmi no gũkundera ũrathiĩ ũkunderete, koguo hatangiũka tũmaũndũ thirikari ĩkũgeria kũrora yone ũrĩa cost of production ĩkũnyiha, tondũ kaũndũ kamwe kega ũhoro wa Kenya moco gũkũ kĩrĩma tũkĩrĩ nĩ atĩ andũ nĩ erutĩri na nĩ andũ merutagĩra wĩra, but wahota gũkora mũrĩmi ũyũ okĩrire kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ atinde tungumanĩtie na wĩra, but then kĩrĩa kĩracoka mũhuko kĩrathiĩ gĩkunderete nĩ ũndũ wa tũmaũndũ tũrĩa tũtũthiũrũrũkĩirie kana tũmaũndũ tũrĩa thirikari ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtũteithia. Rĩu tũcokete tũkaigua rĩngĩ atĩ he tũmagoti tũkuongerereka tũkonainie na indo ciĩgiĩ ũrĩmi. Mathabu mau no mage gũtwarana mũno, to nĩ kuga nĩ ta twakĩnina mũrĩmi. And looking back 2-3 years ago, since COVID, the formal employment ikoretwo on the decline, and also andũ nĩ ma embrace technology and a lot of things, so mawĩra ti maingĩ, the formal employment as it were. Mbeũ njĩthĩ aingĩ makorĩra thĩinĩ wa ũrĩmi na tũmaũndũ ta tũu, but then kũrĩa morĩra nakuo kũrathiĩ tũmĩeke tũkunderete, ũhoro ũcio ũgathiĩ ũritũhĩte makĩria. Yes. Na Bwana Mũngai, wĩ biacara-inĩ ũguo nĩ kuga other than cost ningĩ ya production, ĩyo rĩu ĩtuĩkĩte mũrigo kũrĩ mũrĩmi, either wa ngũkũ, wa iria, wa ng'ombe, thogora ũcio wa ũrĩmi ũgakorwo wĩ igũrũ mũno. Ningĩ no ũrĩbatara ningĩ kũrĩha magoti rĩu ma biacara matarĩ rĩu ma kũgũra irio icio cia mahiũ na kĩ. Yes. Na mo mahana atĩa? Magoti now thirikari nĩ thiĩte maigaga tightening the screw, makĩohaga kũrĩa guothe muonjoria angĩrakĩrĩ na ka-relief kanini, but then ũgakĩkora thaa ici within the finance bill ya 2025, the proposed finance bill, part of tũmaũndũ tũrĩa maraiga nĩ atĩ he tũmaũndũ tũgũthenga twa data privacy, atĩ ũmũthĩ no mathiĩ bengi na maige nĩ mekwenda kuona statement ya mũrĩmi ũyũ, no mende kuona statement ya mwanabiacara ũyũ, koguo nĩ kuga thaa icio na angĩkorwo he mbeca wandũmĩire gathirĩ ndarĩ nako, warĩ nako gakwa ka 50 na cigere akaunti-inĩ ĩyo, mangĩgeka ithabu na manjĩre mbeca ici nĩ ũgũbatara kũrĩhĩra, rĩu ũgakora nĩ haritũ, nĩ haritũ. Yes. Thank you mũno Bwana Mũngai, nĩ tũgũcoka kũrĩ we. Ndagĩtarĩ Alex, muthenya wa kiumia mambura-inĩ ma Madaraka, twaiguire ndũmĩrĩri ya president kũrĩa mwena wa Homa Bay akiuga economy nĩ rĩkũrĩte, na kiugo nĩ kĩranjia gũthiũrũrũka, the word is getting round, that economy nĩ ĩkũrĩte, na no wĩra bila wasiwasi, na akiuga atĩrĩrĩ, makĩria ũrĩmi, na no igua Bwana Mũngai ũrĩmi-inĩ ũcio, ũrĩmi nĩ ũkũrĩte, na nĩ ũndũ wa ũheani wa bataraitha, maũndũ ta macio, thogora wa irio kana thogora wa mũtũrĩre inflation ĩgakorwo atĩ nĩ ikũrũkĩte. Inyuĩ mwĩ harĩa mũrĩ ataaramu rĩ, ĩyo nĩyo mbica ĩrĩa twĩ nayo, tondũ nĩ twaigua kuma kũrĩ onjoria, na rĩu mũtaaramu Mũngai na muonjoria, mbica ĩyo tiyo. Inyuĩ mũrĩ ataaramu rĩu mwena ũyũ ũngĩ rĩ, ĩyo nĩyo mbica kana kũhana atĩa? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu. Nĩ ngiuga ona kuma hingo ndemenyire rĩ, gũtirĩ kwagĩra ũguo kwagĩrĩte ũmũthĩ. Kuma hingo ndemenyire
tondu economy ri iroragwo na indo inya ikarorwo na kindu gigwitwo bei ya njoherera iria itagwo interest rate thaa ici ikiri kindu iri 10% ni kuri hingo irari 13.5%. turore kindu gigwitwo uria mbeca ya Kenya iracenjania na iria ingi thaa ici iracenjania ciringi 129 ni kuri hingo iracenjanagia na 162. tucoke turore kindu gigwitwo ni andu igana matandikitwo wira itagwo the rate of unemployment iyo no iri 7%. Kugirona hari andu igana ri no andu mugwanja maretha wira na tungirora nginya uria munene wa bururi arakiugire ri uhoro uria turagikura ri ni turakura na gatina ga 5.5%. hingo iria thi othe ri irakura na 3.3%. koguo ri hau gogo ni tuhitukite igana kwa igana. no ugitware mwana thukuru ugitwara mwana thukuru ri ucoke unyitanire na arimu makuire kigeranio ri mwana ucio akahitukithio kigeranio ri no ugakuria mwana 2+2 ndaramenya ruguo kaundu kau ndatariria niguo kahuana mwana une arahituka muno maratathi make performance ni 100% na 90%. wona inflation irathoma atia ni tik thaa ici ri 4%. 2022 December ri irari 3 ni racokire roka 4%. gwiciria ya April iri 4 na gweta wega no akianjiriria ri yari 9%. no ndera kuga atiriri ndeto ici tutingimithikiriria tondu ndeto ici na niguo kwira gwa atiriri angikorwo urarumirira akikorwo urenda mwana waku ahitukeri na nikio nginya twehereire githomo giki gigwitwo gia 844 ri nigatha tuke gia CBC ri tondu kia 844 ona aciari ni mekaga mitugo miuru ona arimu ni mekaga mitugo miuru mwana akahituka no gutiri kindu oi ru ona thirikari ndeto ici iratuhe cia kiria cia inflation ni thiete thi ri igatwira bururi no kurite wega ri igatwira ciringi iri thi ri no ucio no ta mundu yogete no mundu ikirite nguo theru no ndeyogete ta mundu raguthekia no ni muhutu. koguo ni ngauga kuringana uguo information iria andu aria mekite maraheana uhoro ucio ri na andu aria maraheana uhoro ucio ni andu magwitwo Kenya National Bureau of Statistics andu magwitwo Central Bank of Kenya mario hau na ona treasury iri hau no uhoro ucio ungiunyitithania na reality iria iri on the ground ri ni nguga citiraiguithania koguo ni kuri mundu rahenio ri ongi reke ngori atiriri ndagitari mathabu maya ri ndie kana tubatie kumarora na haria turari kana tubatie kumarora na haria thirikari ino yoeire tondu ukiringithania gitumi gia kuria uguo ri thirikari ino tuge ikioya wathani ri na yokire na kiraniro kiu gia kuhuthia muturire kuringana na uria wari hindi iyo ingi na gukuria economy na ki makiingira ri ciringi ya Kenya korwo dirahitia August ri yakuranagio na ciringi na dola imwe na ciringi 123 hau 122 no maroka maramitwara thirikari ino maramitwara 160 kindu iracoka riu iracoka 129 no na tutikiri turagicoka haria twari ithabu riu rihana atia maundu ma ngwiciria ni turi na njira ingi ya guthima maundu tondu uhoro wa ni gutuika ni kuri munene umwe wa bururi kana gatauni ari mea kwari na mbia nyingi muno koguo nigetha ahurane na mbia icio ri augire o mundu arehe mutinga wa mbia ri ni ndi muheaga mbeca koguo eciragia hingura kona mitingo ingihite muno ri ni akamenya kugutire na mbia tondu mbia ciothe iramaanisha hini kiuragirwo no andu ni mohigite handu ama morage mbia ri ona ni gucirera macireraga nigetha mone mitingo mamirenga mitingo makamiga ciarane koguo ri githimi kiria mutongori ucio wa buri ahuthirite nigetha amenye mbia ni cirathira ri gitiari kiega na nikio ndirauga nginya githimi kiria thirikari ikoretwo tondu ikiuga ati andu mugwanja hari igana nio matandikitwo wira ri ucio ti uhoro wa ma tondu mbeu njithi iria itari na mawira ri taru ni ngithie handu ta mathiko handu kana handu ndiranyitana na andu ingi kuria gicagi ni ngoraga na andu ingi muno mena maratathi mathomete muno andu mena Bachelor of Commerce andu mena nginya CPA makinjuria wira na angi maugaga ona 10,000 matiregete
koguo statistic ino ya kuga ati ni gacunji ka 7 harĩ 100 rĩ kau ndigwĩtĩkania nako ona gũtuĩka ta rĩu magĩũka ũngĩmoria nĩkĩ maugĩte ũguo rĩ maugaga atĩrĩrĩ tũragia tũgĩka tũkĩhane ũhoro ũyũ rĩ tura consider mũndũ wĩna mĩaka 18 nginya mĩaka 65 ucio no turamu consider mundu utari thukuru tondu mundu utari thukuru na menda mundu uri thukuru na menda retha wira ni tura consider mundu murwaru kana mundu utangihota kuruta wira tutiramu consider na then riu haria kaundu ga family maugaga atiriri tu consider andu aria maretha mawira okay koguo no gukorwo hi mbeu ici turi ni cia givire up tondu maikiria ma youth mbeu ici tunjethi ni magivire up maikia mawira magetha mawira maikia maratathire na makorwo matirahe positive feedback magitiga gwika atia guthina mbere na gwethaga mawira koguo makiuga gacunji ka 7 harĩ 100 ri magetetera uguo makauga ithuĩ eko mundu aretha wira ri tutingikimanya kana arenda kana ndarenda ithabu ringi ndagitari Alex nigetha tucoke tuthie kuria matura-ini ri ni tariu thirikari ikiingira August mweri wa githurano-ini mweri wa kanana nigetha ingire mweri wa kenda ri 2022 ri magutari feturu rite mweri yari ciringi 159 umuthi tutanakinya umuthi ri nona ma 159 makiingira wathani-ini magiuka magitwara maguta macio nginya hindi makinyire 218 I think ma 20 hau uguo a liter riu magicoka makimacokia thi magiuka 170 thaici ni 174 175 hau uguo so iyo ni growth ni economic growth hindi ria utacoketie haria we wa makorire nona hindi yo no twakayaga me 159 no utamacoketie hau ri no wihure githuri uge ati economy ni rirakura aca ndungihura githuri tondu ona thirikari yo ingie kihera ri twari na kindu VAT yari 8% yari thogora wa maguta no thirikari no yoka ri ni acokire igithikiriria thauti ya andu IMF na njirari nene muno na andu a World Bank tondu na finance bill na budget ici tukoretwo tugithondeka na gucenjia mawatho ma magoti ri tukoretwo muno tugithikiriria andu acio tondu wiragwo nigetha tuheo mbeca ri tukoragwo turi ngombo ciao na koguo taru thirikari yo yari hau kabereri ni aheanite kindu getagwo subsidy kunyihanyihia bei ya nginya maguta nigetha tondu maguta mahuthikaga hari sector ciothe taru ngioka haha ni ndagiuka na ndahuthira maguta ngioka na ngari kindu kiria nginya thitima ta ici turakiona nacio haha nginya maguta mahuthikaga kundu guothe nginya murimi no areka atia arahuthira maguta manufacturer koguo thirikari ni onete iri wega kuheana subsidy ya kindu gitwo maguta nigetha ihote gutengeria kana gukuria economy na ni kuri mundu ngiwa kiruta maguta gitiagio kuheo subsidy no ukori gwatiriri agikorwo nginya kindu ta githomo ni turakihe subsidy ri nigetha andu magie na githomo mahote kugia na umenyo wa gukuria economy ri ona maguta no taguo mahuthikaga nigetha gwika atia gukuria bururi koguo ndingiuga bururi no thiete wega tuti na ona gacira karia tugereire ri tondu tukoretwo turi siasa-ini kuma hingura twanjiririe 2022 nginya turorete 2027 ri gutire na mwihoko munene no tutingigikua ngoro ndungitumania uguo ndagitari werereri o Inoro TV no tabarira ya uge waku na haha ni tuguthikagiriria tukiaririria maundu maria makwigie tariu umuthi tukiaririria uhoro wigie kuria wonjoria wa bururi werekeire ni tugwendaga kuigua kinyagia uge waku na nikio tabarira ino itagwo uge waku nigetha onawe ukahota kwiyaria tugakuigua na riu ni ihinda tuigue aikari a Kirinyaga uge wao ukirehwo ni Boni Wathuku gatho gakwamukira kaunti-ini namba 20 guku ni kaunti-ini ya Kirinyaga na kuria tuguthio na mbere na kwa tugithikiriria uge wa aikari oro igimainia na maundu megimainia na muturire uria thogora wa muturire ukoretwo rigi kibiathara marakorwo magitwarithia na njira hana atia na gwakinya kana mbeca iria marathukuma ni irakorwo igitwarana na muturire u twanjiririe maritwa no twire kuringana na kwiririo ha uguo twanjiririe maritwa no twire kuringana nawe thogora wa muturire urathie atia we kiria ringi urathukuma ni watakira atwarana na muturire ba maritwa njitagwo Asira
no ba muturire utuna guo eke njuge muturire ote mwego na banini muturire urathio na mbere na kuthuka ura kurakia taruo muthu ya baturari ogo njikarite mathaa ta meri na guteke ndi mbandira kuga na mucio ndiro mweterere bikibiki no turathukuma na ibinda ritu kinyite riu indo no kuongerereka bikibiki irathuka nginya mundu akamaka wakua customer okiti kumutwara bari oguo ndembia nyo kukario muturire kobuganire atia umuthi uyu na rucio turari ugako kubana atia tukite kuthomera inyeretwo binary mbiru tutigo kuthia atia to muturire no korathio na mbena kuthuka ndirari gwa atiriri thirikari kera ara gutwiciria nike muno mundu mambonda tuwe turabinyerereka muno tondu andu mambonda tere turathukumaga wega matondu ndona ngingeria ngirio muthenya umuthi ona 500 kunyita ne binya eka tunge tumavinyereku andu mabikibiki kwario goro wama ngatho nyitania na muikari ungi nake atwire kuringana nawe muturire ukoretwo thiete atia na mbia iria ringi murathukuma ni irakorwo igikinyaneria maundu maria mundu agikenda ari kwa mareta ntago Mohamed ndi muikari wa guku nguagira aba stage ya New Downtown no thaicie muturire ni muthuku muno kuringana ngio turathukuma guka mbere tutirathukuma uguo customer ora mutwara nginyaga kwandika thiri mukandika na thiri riu kindu kia mbere ona turarigwo ni ate muturire tuguikara naguo atia mbeca iria turasivaga tutirasiva nginya gia kuria ni kiria rita thina muturire uragutwarithia atia we kuringana nawe ai muturire ti mwega ona banini no tive tikwega kwanja riu thirikari ino ikuo iratuhinyereria muno na tuhoe thirikari ona ngoro ni maguta igiguithia maguta tondu ona yaguithia maguta maundu ni mekuiga riu ndungibota kugura gari ta ciringi 100 macio na muthi uria aronekana wa ciringi 50 ugukua 50 cigana ugukua 50 ithathu maguta-ini ringi tugwikara uguo atuwezi kaivo so tungeomba hii serikali no tuvoe thirikari ino bakorwo ni bei ya mafuta icoke thi ona yacoka thi at least hii serikali kwanza ilikuwa ya mama mboga na watu wa bodaboda. I don't know what happened. Ndio ni hata kwa dhire. Yale ya mama mboga na watu wa bodaboda. Sasa what happened? Sasa ilikuwa ni bottom up, sasa ni pocket empty. Turigarathe oguo. Ndio twire atiriri. Kuringana nawe muturire uratwarithia andu thiku ici na njira hana atia. Bamarito ni Sofia wa kuthie. Na ni utani bakwa muturire oni ndiriguo nditubire piu. Tondu nginya wira ora mundu araruta arabingura ukathi mithenya 3 nginya nduri wendia kindu riu niyo muturire ni ndiriguo nditubire bio nginya niyo ngarigwa kanguthie nako na iko ndukwendia kindu thiku ta 3 nake mwene nyumba no arabatara mbeca na mwene nyumba no arabatara ndimuribe nyumba license ni njetererwe na maundu mangi mingi kuria ngomaga no gukombora nginya riu ndirarigwa muturire uyu koguo gitutwara atia ngatho ucio ari guo uge wa Ikari county-ini ya Kirinyaga aria makorwo magitariria uge wao wigimainie na uria thogora wa muturire ukoretwo ugithie na mbere na makauga ni muturire ni uthiete na mbere na kugia goro makauga ati kire marakorwo magithukuma ni rimwe ni kirakorwo gitagutwarana na uria maundu makoretwo magithie handu-ini ha Inooro TV gicokia mwaro mwena wa studio njitagwo Boni wa Thuku. Thengio muno Boni wa Thuku ni undu wa gutumenyithia uge wa aikari a mwena ucio wa Kirinyaga na ni twakigwa kuringana nao marauga maundu ti mega no tugicokereria guku thiini wa studio kenyambiririe nawe Masi he hindi Alex ekwendete gutuma ngoro irugame no ni agicokirie athathaura ni atie kugaga uhoro wigi namba ya andu aria matari na mawira guku bururi-ini muri tonjoria na makiria utuhe mbica ya ta kuria Nyamake mari ni maundu mariku mangi murarora mukona anga kurathie gugithukaga ti kwega twambe tunyitane atiriri kuu turi wonjoria-ini na ndiraririria Nyamake mapeke yake ndiraririria onjoria othe handu maruma thiini wa Kenya ithue na ithue tuoyaga andu aria thirikari itangihota kwandika bengi itangihota kwandika na aria angi kana andu aria angi mundu araigua ni arenda gukorwo thiini wa biashara magoka nigetha marani uhoro wa biashara kuma na gwitu ciana ciarikia university wa muira mundu onete handu mokaga kuria ibarua na kuu gwitu niwona andu a TVT mandikagwo ni andu aria mena projects magoka kugurirwo materials gwitu nigetha gukorwo nigetha gukorwo mawira right now turaria nawe
tutikarite biacara-ini tondu ni turona mbia, tuikarite biacara-ini tondu tutire na gwa guthie. Korwo hena undu ungiingika no nyambe thengere biacara, ngacoka riria gukagira, riria ngamenya ati ndahingura mirango guo wonjoria ni ukuhe kindu gukenerera. Wandikani kuria gwitu haha njikaire, ndiraririkana riria njiriga kuona mundu mweru andikitwo thiini wa nduka icio tukoretwo nacio, na tondu ni twaranagiria na andu agikomba na kamukunji na kuria kungi, undu uyu niguo uhana kundu guothe. Ithuĩ andikani aria anene ona gukira thirikari, ona gukira mabengi, ona gukira ma insurance, ithuĩ tukuite murigo uria munene muno wa kwandika andu a Kenya. Na hindi iria wonjoria wakundera gwitu nikio rona ciana itirona gwa guthii ciarikia thukuru, tondu riu ndingioya mwana wene ndimuige hakwa nduka-ini aikarage uguo na ndimuheage mushara gukiruta mbeca ku cia kumuriha. Tutingitikira kwandika andu tutangihota kuriha, tutingitikira kuoya ciana ciene ciuke cinyamarikire matuka-ini maitu magite mbeca na ciana irenda mbeca. Na unyamariku ucio urona wina ciana na kuria kiria toguo mwanake ucio rithagia nguku aroiga. Angiremwo ni kwandika anake eri akumurithĩria nguku kana atatu, wandikani woimako. Ungicoka kuria thirikari ni ikare thi na ikwire uhoro wa ma, tutiuyu uria mandikanaga, tutiuyu uria marandikana. Maroya ciana citu makamahe mawira ati maraciita atia contract kana internship. That is the word. Internship niyo maroya mwana tondu na ndi nake oroetwo. Makoya ciana citu thomu makacihe intern. Mwana ucio tondu ndari na gwa guthia koya wira ucio wa intern, akaheagwa ngaciringi 25. Akaruta wira mieri 8, agacoka agacokio thoko ethe wira. Ukarigwa atiriri, mwana ucio acokio kuria gethe wira uniku, na uria wina wira ni uyu. Twina ugwati munene muno twerekeire thiini wa bururi witu, tondu ni waigua ithuĩ tutirandikana, na ni twagirire gukorwo tukiandikana. Gwitu kwagirire ni gukorwo na movement nene muno ya ciana iria irarikia form 4. Actually ciana iria irarikia form 4 ciukaga gwikirwo ngia cia gukinderia na kuu gwitu mandikwo nduka-ini iria ciikuo. Na waria marikia university ukona mwana urikite account ni ukumuhe wira agwikire mathabu hau. Nona okorwo ni aria mekite engineering ukona mwana ni andikwo mwako-ini arorage mwako wa mundu wamwiretereire akona ki. Right now turaria Gathoni miako iria irathie na mbere, private constructions ya mundu tanie kana tawe ni menini muno. Kuria gwitu tuikaraga twetereire aguri aria mundu araka nyumba yake akienda gukomborithia andu. Na right now turaria nawe ti uria twahinguraga nduka urare na quotation iretetio ira, mundu agoka agakwira quotation iria ri ikira ngari utware mbeca nicio ici. Ni ureka quotation iyo nekanina mwaka ugikerwo tware indo mwaka mugima, tondu mundu ucio no nginyanagie ecokaniririe. Na ingi ona aria mekaga developers ni mararora economy ya bururi witu iria hana makimonekana ni meguikia mbeca ciao hau kana igucoka. Koguo kuria gwitu wandikani gutire, ndigukwira ni kuri, o ta uria thirikari onayo itaratwandikira andu, o ta uria bengi nacio itarandika andu. Koguo uguo ithabu riu mwanake uria ekugite ndikumenyete ndikumenyete ni kinyuri oima nakio, ndacoka ku understand athie na mbere kwaria ko uma hakuhi korwo uma hakuhi ni ingia gukunya na nguje we aikaraga bururi uriku we wina mutwe mwe kae Kenya mwena uriku. Tareke tuigue kuma kuri Kagiri kuria biacara-ini thina no ni uhoro wigie
magoti kuingiha kana ne nginya uhoti wa mundu uria mukoragwo mwetereire guka kugura kwaga uhoti ucio? Angikorwo hari andu mamenyaga riria andu a bururi mena mbia ni ithui tondu ithui twendagia gikeno na gutiri mundu endaga kurakara koguo hindi iria mundu akena kana agia na indo ni endaga guka gukena na ithui tukoragwo industry yo ya gikeno na angikorwo ithui twendagia gikeno ni turarira ni gukiuga umenye gutiri kundu gutararirwo na njugi atiriri riria andu othe marihwo ri mwisho wa mweri ri ni mageraga gwitu nigetha moke magitige cia Kaisari macoke makiinuke na icio ingi no riu gukinyete atiriri kiria giothe mundu arona ni giake gia kuria na mucie wake na hingo ciothe ugikira capitation ya taxation ni nguiguite mutaaramu agweta horo cio no nginya urore uhoti wa andu acio gwikinyiria kugura kindu kiu na thogora ucio urenda gugikira ni hakinyete handu indo ni ciambatire gukira thogora uria uhoti ni ciambatire gukira uhoti batira uhoti andu magiya gwetha kindu gitagwo alternative ta ithui twendagia njohi na gutiri mundu endagia njohi ari uku mundu endagia njohi ari yo no angikorwo urethio ni wagia goro muno ri ino wekira igoti tio tukunywa canga fata tuthii tukirio canga igaikorwo nayo ndikugerete thiini wa ithimi cia thirikari tukanjia kugia na andu ningi marakua kana maroja koguo ri niho njugire kiugo kia mbere yenda muno igakura rurira twahaicia thigara igoti muno ri andu makauga ona bangi ndithimagwo koguo thaici ni gukora bururi wa Kenya bangi ni ranyuo muno gukira thigara ni amekite uguo ni thirikari ni kwenda muno njugi atiriri korwo igoti no ririhio na njira iria mundu wa Kenya ekuhota gwikinyiria ri na rigitegutinda rigituma andu marire muno ri ona thirikari yo ni thia na mbere negathi kundu kuraihu ithuĩ andu a biacara ri tutikoragwo na kiama gia siasa tondu wira thirikari iria yothe goka ri niwe kangora ngiruta biacara na ningaruta nayo no ni tukoragwo no hoti wa guthi guikia kura ndiki haria ngaikia no thirikari iria goka kana ni kuria itaikirie tukaruta wira ona ki onayo koguo ri haha niki ndirenda kuga riu haha ndirenda kuga angikorwo taxation uguo irarihio ri na ni kwenda kwaria horo wa ciugo cireranirwo anga economy ni ikurite anga ndikurite na maundu maingi meranagirwo he president wa bururi haha ndikumugweta haha haraihu hatari haraihu muno mwaka wa 1990 kindu erire andu othe a bururi wake iratu mamuthura kemera ni mwathura ngamugura inyuothe iratu na andu makimuthura mithwikiraga ndare no thutha wa kumuthura maikaranga ni metereire iratu magikate ndario kiugo icio tondu ndaigua hena mitingo ya mbia handu gwetete andu magikimuthura mena mwihoko ati ni makagurirwo iratu no matiacionire koguo ri ni macokire maitumana mutongoria tondu wakiugire ni ugaitugurira iratu ri kai gwagithire atia amoririe ingimenya namba cianyu cia maguru atia koguo ni namba ndarigirwo nikio itagurire haha naho ri tareke tuyuria atiriri tugiuka twari na mwihoko ati mathina maria turari namo hau kabere ma taxation mwena-ini wa biacara cigakorwo ni cirituhire ri ni ikuhutha na handu ha kuhutha ri ni kurituha kurarituha mundu wa biacara akoragwo na option wa mbere nie angikorwo ni ndarituhirio tondu tareke twambe tumagoti gutio ni tumagoti twa njohi from the national government no igwe ni yarihia excise duty yarihia tax yetagwo 16% VAT yarihia turnover tax na marihia kindu getagwo tourism levy county nayo ri ni oka ni ongerera license fees igacoka ikarehe maundu mangi metagwo business permits na maundu mangi metagwo public health haria muhuri wa biacara kumanagia na hau ri ugakoraga atiriri he kiria nginya county yeritwo yagirirwo ni kurihia article 209 sub article 3 a county may impose property rates ni mekuhitia igoti ria migunda ria entertainment na tax ingio yothe itikiritio ni national legislation no ni twehereire haha tondu county government ne bieretha ikamenyeka ni yarutire wira ni ndu wa bia iria hata kurogota kuri andu wao national nayo government irenda kwigana
na uria hotire kurogota kwoguo othe macoka muhuko wa murimi muhuri wa biacara mundu ucio ngi importer macoka muhuko wake magira macoka mauga riu ni tuhotire gwi sustain twina this percentage kuu ni kuiya mwaiya andu anyu tondu andu aya ri mwatiga mathina muoya mbia haria tukurora niki riu ni wagi wa wandikani taru idara itu ni kufuta turafuta andu aria ngiri tugatigwo tugithima goti-ini kugeria guchallenge kiria turarihio ninge thirikari ikandika mawakiri na mbeca icio ninge magira kuri ithuĩ mathi makarugamirira magoti-ini makariha mamilioni ma mbia na mabilioni handu ha mangi ikarire thi thina witu ri wiha ni ndiraurora ngawona hena watho witagwo County Government Act section number 98 ni yaritio horo wa kindu gitagwo civic education na igacoka ikaga ni ndi nguhuthira ciugo iriku cia Ugikuyu njuge atiriri we are not empowered and we are not enlightened ni watho twitite uguo ithuĩ tutire no menyo na tutire no hoti ndikani cio ciugo iria ciagirire ndogite umenyo na tukaga hoti tutire no tauku niki tondu ni ogoro ndeke njuge na huthire na ndigagikuo twate muno ingitua kuma kanitha hihi ogoro no wa Catholic nyingire kanitha ngita SDA ni for example without prejudice dress ya ndathie kwa SDA ngwamba guthoma kirathi menye maundu macio mothe na ndige maria ndiretikitie Catholic kana hihi ngitua kuma Catholic thie kana ngitua kuma kundu ta Anglican ni tumita Church of England tuke Catholic ninge ndigane na o England njuke Catholic thomithio nigetha batithio ithuĩ andu othe a Kenya tukiuma gatiba karia gakuru tuke gaka keru tutiekirwo civic education ina curriculum koguo ri umenyo uria twagirirwo ni gukorwo naguo nigetha tuhote ku participate thiini wa finance bill ta ici ri na structure iria ciekiritwo ni watho cia gutuhotithia gwika civic education ri tuticirumagirira tuturite na gatiba gakuru tugeka thiini wa karia keru na niho gukite uhoro wa mahuthiri maigoti riri namo mahana atia ugukora duplication of services ni ugukora indo tuhetwo ni gatiba tuhu nicio cikirirwo kigina kiria kinene muno thiini wa mbia kindu ta ndeketuge githomo for example article 53 ya constitution iheanite githomo gia tuhu na compulsory oguo igoti riri compulsory kuri hari ona githomo ni compulsory tukorwo nakio tutekurihio ona ciringi imwe no ugakoraga atiriri hatiri corruption kado nene tanya mwici mwitaga icitagwo NG na andu a mathabu macitaga NG CDF andu ati andu othe marathi kurihirwo kiria gituhu githomo giki gituhu ninge MP ni aheo mbia cia kuriha githomo kiria gituhu MCA na mbia cia kuriha githomo kiria gituhu governor na mbia cia kuriha githomo kiria gituhu hakuhio mundu wothe nginya president nginya national government na mbia cia kuriha kiu gituhu kiari iyo ni kando iri utari waigua na mbeca citu ciothe ri nikio turoria atiriri no nginya turihio magoti maya mothe angikorwo indo iria cituhu nicio turathi gwikira mbeca icio ciothe kagiri tureke turugamire hau twitikirie mwiroreri twambe tuikirie o hanini ni tugukorwo tugicokereria ino ni tafarira ya uge waku guku kwa Inoro TV twikire turacokereria. The least a business can do is just afford the bills. Whether it makes profit or not, that is something that you will do later with the marketing and whatever. But I can assure you it's able to service your employees in terms of payroll and the rent at least and utilities and whatever. Most CEOs or most business owners don't pay themselves. So even me, I'm on a salary. After me, I wait for end month like everybody else. Like everybody else. Like, I'm telling you. What date is today? Because at the end of the day, when you don't do that, then you will never separate money for yourself and money for the business. They will always be intertwining. So watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. When I have back pain, I reach for 2 tablets of Panadol Extra. It's boosted by caffeine for fast relief of strong pain, like headache, toothache, and muscle pain. And I am finally released from pain
and ready to be there for those who need me. Try Panadol Extra for fast and effective relief from strong pain. Homelink Mabati Factory nĩ mũruna waku mwĩhokeku harĩ kũgita nyũmba. Twĩna profiles itiganĩte iria nĩ hamwe na corrugated, box profile, V-tile, prime tile na canopy sheet iria ironekana gauge 30, gauge 28 na 26, glossy na matte finish na marangi ũrĩa ũngĩkorwo kĩenda nĩguo gũkũhe ũthaka wa mwanya ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ tũgũthondekagĩra mabati ma ũraihu ũrĩa ũngĩenda kuma mita 1 nginya mita 6, kwoguo ũkahonokia mbeca. Thogora witũ nĩ mũbacĩrĩre na ũkareherwo harĩ ũrĩ hatarĩ marĩhi na mathaa 48 na oho tũgakũhe warranty ya mĩaka 15. Thimũ nĩ 0794800000. Homelink Mabati Factory, we promise we deliver. Iga mũthithũ ũtanyĩte gwĩka ũndũ ũroneka ta kĩgĩna kĩa maũndũ ma hinahi, icera, kũigithia kana kũgũra indo. Grow biashara yako na Tasi Pochi Loan. Enjoy easy application na instant approval. Ipate kwa M-Pesa app ama dial *334#. The more you use your Pochi, the more you grow. M-Pesa. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanaturuta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatukiria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte. Nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Dial *860*288# to get Nĩ wega Ngai. Ngatho cia mwanya mwiroreri wa Inoro TV ni guthie na mbere kunyitanira na ithuĩ ni tabarĩra ya uge waku tukimurika uria wonjoria wa bũrũri uikaire na gukinyiria haha nduikaire wega twi hatĩka-inĩ. No aria me thirikari-inĩ anga mararia na gĩciko matiramenya aria mararia na moko ni marahĩa. Reke tuigue aikari a Nyahururu makiaraniria na mwandĩki witũ Peter Mwangi magĩtwĩra uria wonjoria wa bũrũri uikaire. Thegi muno gathoni wa Njihia na Harun Njoroge wa Maina ni ndamũkĩra gandĩ uko tauni ya Nyahururu na no tũrakĩrũmĩrĩra ndereti iria ĩragĩthiĩ na mbere igi ũtonga wa bũrũri ũrĩa ũkoretwo hana ageni nĩ tũrakĩigua arĩa tũkĩrĩ na studio no tũrakĩigua ũrĩa marakiuga. Naguo mwena ũyũ ndĩna mũikarĩri gĩtĩ wa ngari cia ũkui wa mũingĩ cia 4NT etagwo Wilfred Kimotho na nĩ mũndũ ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ maingĩ mokũria ma biacara na hihi no agĩtũtarĩrie maũndũ marĩa makoretwo makĩona ta ahũria biacara rĩ hihi nĩ maraigua nĩ marona ũtonga wa bũrũri tũragacĩra kana tũrakĩhagũka na ndikwenda gũkĩruta ciugo ciake kanua ndũkage tũkĩnyitanĩra nake tũtarĩrie hihi maũndũ makoretwo mahana atĩa ngũnyitio geni gũkũ kwa Inoro TV tabarĩra-inĩ nĩ uge waku hihi no wambĩrĩrie na marĩtwa maku. Marĩtwa makwa njĩtagwo Wilfred Kimotho na nĩ niĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa 4NT. 4NT tũrutaga wĩra wa gũkua andũ tũkĩmatwara kuma Nyahururu gũthiĩ Nyĩrĩ gũthiĩ Nairobi gũthiĩ Eldoret gũthiĩ Meru na bũrũri ũyũ wothe gũtirĩ andũ tũtathiaga na nĩguo wĩra mũno tũrutaga. Nĩ tũrutĩte wĩra kĩama gĩkĩ twambĩrĩirie 1992 na nĩ tũkũrĩte kuma hĩndĩ ĩyo no rĩu haya tũthiĩte tũkinyĩte nĩ tũrona nĩ tũrathiĩ tũgĩthuaga hanini tũgĩũkĩraga tũgĩũkĩraga no rĩu nĩ tũthuĩte biũ rĩu na tũrathua nĩ ũndũ wa biacara kũiana nĩ irathiĩ kĩgwaga andũ rĩu mĩthiĩre ya andũ tondũ ithuĩ wĩra witũ nĩ turnover tũtarana turnover twakua andũ tũkamarĩhia kĩrĩa gĩgatiga kĩnini twekĩra maguta tũgagĩtũteithia ĩyo nĩyo biacara tũrutaga no rĩu haya tũkinyĩte mĩthiĩre nayo nĩ ĩkunderete mũno ya andũ matirathiĩ
bwana Mwangi riu ndiui ni bururi uhianire andu matiri na mbia na ona ya maroka wa mwira mbeca mututingiongerera ungitara citi tu kuma haha guthie na ikuru turihitie ciringi 350 for the last 3 years. Na hi mukirora haria muriri ni maundu mangi mari kumungenda makoma makimurika especially kahinda tagaka kwina direct ya kigina kana ya finance bill. Tari kwina direct ya kigina no turie thirikari to provide na kurora atino ni service twaheana na nithu tururaga economy ya bururi uyu kuo tugere kunyihanyihirio magoti ko magoti no tunyihanyihirio no tutiara tuheo mbeca cia andu marauga ni iraheanwo ati group igetwa kaheo mbia ithu tikwenda mbia cia kuheo no ko thirikari no igerie wikathi na stakeholders tugerie tuone ati ni haturahihinyo mwena wa maguta ni turia hihinye mwena wa thibea turia hihinye mwena wa tairi turia hihinye mwena wa insurance turia hihinye wala insurance ciroka ikarogota mbia igatuitiga andu itu ni mohirwo tondu mundu aroka akarogota mbia acoka gathie akagukurira claims ici kuko magoti maya no mathi manyihanyihite na maundu maya overheads cia matatu-ini cikono cinyihanyihe gwiciira no tukwende ukwagira muno no tuthiathie makinya maigana ona tucoke haya turakiri tondu ni guitika turaitika ongerwa grafu kwa tureta ndu ni guitika maraitika. Thengi muno ngoha tukinya hau ni undu wa mahinda kuringana na ogwo wakigwa kuma kuri muikaririete wa kiama kia ngari cia ukui wa muingi nikio 4NT ni ati thogora wa ngari ona murutire wa wira no muritu na otorio ki ikio igikagia riengi maundu maya magagitwarirwo na mundu uri ungi wa kawaida na ngoha tukinya hau ni undu wa mahinda handu-ini ha tabari ya uge waku kuma ku tauni ya Nyahururu guku ni county-ini ya Laikipia ni njitagwo Peter Mwangi. Thegio muno Mwangi ona icio atwarithia a matatu na nyitite mirohonge-ini rwa matatu anga maundu mao ti mega. Bwana Mugai maundu ma murimire haria riu nawe wi biacara-ini ya urimi tiga riu cost ino ya kugura irio cia nguku na ki cost ino ingi ni mwikithagio riu ni murihagio ningi magoti mangi ma riu biacara ya kawaida riu tiga urimi tondu urimi riu kuringana uria njiguire uraurima riu wi urimi biacara na andu aingi niguo mararima bururi-ini riu tiga riu cost ire yako akorwo ni unita murimi wa irio ne gugibatara kugura fertilizer kiki agakireha magoti riu woka biacara-ini no arikia kurima riu ni kwanjia kwendia ni ugutarirwo we ni mutaragirwo turnover tax magoti macio mothe na hihi ni mariku na mariku magoti ni tutaragirwo no tukirora uhoro uyu wa wonjoria mwonjoria uyu ambiriirio haria kuma gwetha mbia ni agia na idea no ni ekwenda kuruta biashara eno ni arabatara mbia mbia ici ni athi haria bengi ni arenda mbia as much as rate ria ikiritwo ithi ugakora pia thirikari ni irakomba mbia nyingi na thirikari irakomba mbia na rate njegega ona gukira yo maheanite gukira riu iria we ungikomba nayo yes koguo riu he bengi ni raithi makombithie thirikari mbia gukira makombithie mundu wa biashara koguo nigetha bengi itikire gukombithia mbeca ici megukombithia na interest rate eiga iguru gukira area twiriirwo haria ni tondu ona makire biashara-ini koguo ni wakomba mbia ciaku na interest rate eiga iguru nigetha utuike ni ukuhingura premise no ni ugubatara permits wathi kuria gwa county na authorities ingi nacio ugakora permit ici ni ciongereirwo na gikiro kia iguru ugakora maybe ta last year kana 2 years ago maybe a permit urarihagira ngiri 10 right now it's about 16,000 ni undu wa tumagoti tuongereirwo hana haria now ni wa komba mbeca ciaku ni wetha permit na andu to just set up that premise tuindo turia urabatara ugakora natuo bei ni ciongererekete ni tondu angikorwo ni urabatara thimu ya wira ucio tene thimu ngiragurire 5,000 tha ici ni 8,900 ndurutite wira no set up yaku ya biashara na tumaundu turia tungi ureka koguo akora cost icio ciguru then tena wathiaga ugakora
to mawĩra marĩ kuo ti andũ aingĩ mũno maigaga biacara koguo wathiaga okorwo nĩ Gĩkũyũ mĩkawa nĩ ta 3 ta ici to mawĩra marĩa ti moneki ũgũthiĩ ũkore mĩkawa ĩno nĩ 10 koguo kaũndũ ka mbere mũkwamba gũkompitĩra nĩ price tondũ Njoroge Kamau na ũrĩa ũngĩ nĩ mokĩrire nothe nĩ marenda marĩinũka na kanyamũ hwainĩ koguo ũgakora nĩ mwamba compete mũno tondũ no nginya o mũndũ agerie gũ-survive koguo mwamba compete on pricing to hatirĩ na ũndũ ũngĩ the pricing quality and a few things twarĩkie hau nao rĩrĩa ũgũtua kwendia indo cia matumbĩ make mũkawa cukuru ka harĩa hangĩ thaa ici ũkerwo no nginya ũrute invoice harĩa items nĩ kuga angĩkorwo ndendia matumbĩ no nginya njĩre thirikari harĩa ndendia matumbĩ tray 10 ndamendia mbeca ici koguo nĩ kuga mwaka ũgĩthira whether ndĩrathire hathara kana ndinathi hathara nĩ tũĩ nĩ wendirie koguo tũnengere kanyamũ no nginya koguo thaa ici no nginya ũtigĩrĩre okorwo nĩ ũraruta wĩra na nĩ ũkwenda gũkinya gĩkĩro kĩu nĩ watuĩka compliant na tũmaũndũ tũu tũiganona na mwonjoria ũrĩa ũtakĩrĩ na ũmenyo ũcio nĩ egũbatara ningĩ kũ-incur cost ĩngĩ gwetha mũndũ ũkũmũgeneratĩra okorwo nĩ teams ici na tũmaũndũ ta tũu koguo ũgakora biacara ĩno gwĩ kũndũ ĩrathi ĩritũhĩte na ũgakora within the same economy thaa ici tũreka project nyingĩ cia housing na tũmaũndũ ta tũu kũrĩa gwitũ Kikuyu nĩ tũreka project cia housing but then ndirĩ very sure nĩ hardware cigana within itũra rĩu cikũrĩte nĩ ũndũ wa project ĩno tondũ hena mũndũ wĩna rori 2 nĩ maitaga mahiga hena mũndũ wĩna hardware nĩ matwaraga thimiti ũngĩ nĩ aratwara cuma ũngĩ nĩ aratwara kĩna hingo no tũkorwo tũkiuga economy ĩno nĩ ĩrakũra ĩna to mbeca ici ciraka nyũmba ici arĩa nini monete mawĩra fomo nĩo marakĩrengwo ciake nyũmba ici but then ciakinya harĩa korwo mbeca ici nĩ ciracoka within that circulation nĩ ũgĩkorwo ũyũ wa hardware nĩ ũkĩhota kũigĩra mũrũ wa nyina ũrĩmi akĩrĩithie tondũ akĩrĩ na mĩonekere ya indo koguo ũgathiĩ ũgakora wonjoria ũrathiĩ ũritũhĩte na magoti magathi maingĩhĩte haha na harĩa kwĩ levies iria ũrarĩha within the county level and ultimately at the national level magoti marĩa ũkũrĩha ũgakora nĩ marathi maingĩhĩte koguo wonjoria ũgathiĩ ũritũhĩte o ũrĩa yes thengio mũno bwana Mũngai ndagĩtarĩ Alex hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua ũrĩmi tugaga nĩguo mũnyiginyigi na ũngĩrora rũhonge rwa ũrĩmi na rũhonge rwa biacara cia MSMEs ta iria kũrĩa mace makoragwo nyamakĩma nĩcio ciandĩkaga like 70-80% ya andũ gũkũ bũrũri-inĩ na thaa ici gũtirĩ mawĩra maya formal maya ma wabici ma tai na kĩ ũguo kũu nĩkuo andũ mangĩũrĩra na waririkana namba iria tũrekagĩrĩria kuma universities colleges kũu biacara-inĩ nini na kũrĩa ũrĩmi-inĩ nĩkuo mangĩũrĩra hĩndĩ ĩrĩa waigua gĩthiũrũrĩ rĩu kĩrĩa na ũritũ ũrĩa wĩho rĩ tũrorete hakĩ wonjoria na nginya sustainability ya nginya ayuthi aitũ nĩ kĩũria kĩega mũno bwana Harun tondũ nĩ riboti ya mũnene wa bũrũri mũthenya ũcio wa Madaraka Day on Sunday na bado ngĩmĩthoma tondũ tarĩu akĩaria ũguo rĩ akĩaria gĩthũngũ kĩega rĩ
ndakoragwo akiruta kiongo giake akoragwo igirwo project amwe miena eri agithomo ko ni kuheanagwo report no ni ndimithomete hari report iraugaga atiriri na ni uhoro wa ma that urimi uteithagiriria utonga wa bururi na gacunji ka 25 hari igana 25%. Naguo urimi ucio ri no wandikite andu makiria ya no wandikite andu makiria ya 40% bururi uyu andu aria mandikitwo directly ni urimi na ngi 40% indirectly ko ngauga atiriri gacunji ka 80 hari igana ri tukoragwo tugitegemera hari urimi no kindu kia magegania muno ri na hau niho ona kindu giko gikirituhia ngoro ri ati andu magwitwo MP na makuheo NGCDF ya 58 billion naguo urimi Kenya yothe ri na no igwa 80% nikuo turi yothe ri turaheo 72 billion mbeca nini gukira abunge na mbeca ici abunge maraheo ri ni mbeca cia taruici tuga cia NGCDF ri ni mbeca already cirugamirirwo ni mbeca ingi cihanitwo kundu kundu oko nita cia county government oko ginya national government no ikoragwo na kire na function icio cia guteithia oko nita mathomo na maundu maria mangi ko ningiwa korwo thirikari no ende guteithia bururi uyu ri kwiragwo ni university kuria mbeca icio cigukinyira mihiko ya andu ingi koguo kiruta ngiri gacari ni agirwo ikorwo igifando na mbeca nyingi muno not 70 billion higo area kindu gigwitwo CDF kirafando na 58 billion koguo ni mutaratara wa thirikari na riu ginya kindu giki turendekithia budget ino turathi guthoma ri ni rauga VAT marihi ma VAT hari production wa fertilizer ri na ndawa iria ciuthikaga nigetha tukurie indo ri ni gutuika ni kuma hari kindu gitagwo zero rated ituike exempt koguo ira maanisha bei ya fertilizer ni kugia goro na goro ucio ugucokerio murimi uguo Michael Ndiarauga hari cost ya production ni guthina mbere na gwika atia na kuongerereka na hau tukaga kindu gitagwo bado ni araugire atiriri munene wa bururi araugire ni akenete muno tondu ni turagire na kamweke ga gutuma indo cia ngirigaca mabururi 27 ma Europe tutaguthimirwo githimi kira tungituma na tutakurihio njute tutume kundu gugitwo Europe no riu ri munene wa bururi akariganirwo atiriri ona tukienda gutuma mbembe ici kana tukienda gutuma marigo maya kana kindu gigwitwo waru ri tithwe peke yake tuhetwo kamweke kau Afrika ngima kana thi yothe ona Uganda ni hetwo ona Tanzania ni hetwo koguo mundu uria wi kuria ri kundu gwitwo Europe ri ni ukorwa kirora ni bururi uriku urandehera na bei iria njega koguo ni igiuga nigetha murimi atige kurira muno ri thirikari irore kindu gigwitwo farm inputs reke citige gwikirwo igoti indo cia urimi reke citige gwikirwo igoti na kindu oko ni budget ya Kenya ri reke taru ni twereirwo indo cietagwo county aggregation centers icio ri almost 10 years later I'm not sure ni dio ne mwatira ge function tondu icio ciagirwo korwo cikihe murimi the bargaining power ni kuruta kinango kuria cigakorwo ciramuhe storage facilities atiga kwendia indo na thogora wa kugetha na thogora wa kugetha tondu ndagia indo na thogora wa kugetha ni undu wa gukorwo indo iria ararima ni indo perishable ni indo ta nyanya indo ta waru acia kuigwo wega na cooling system ri ciguthuka na cooling system icio cikorwo ciri very expensive maundu macio tutietwo na makihinga koguo ni riuria riakwa ni thirikari icenjie maundu ma urimi uheo hinya makiria thank you muno ndagitari Alex ndero ne masi mathaa maitu matuhatikite gutuhatika tukwamba tuhumuke ni tugucokereria
Pragia kamomo gakwa. Nwe nie ne ngwendete. Abuhi ne njoe ne unyendete. Unyendete ta kioguo. Ngwendete te itura ria Kithioko. Rĩrĩa rĩ barabara-inĩ ya Thika Garissa Highway. Kũrĩa Fahari Homes mendagia buroti. Cithimitwo wega ta ũraihu waku. Kũndũ kwĩna thitima ciakanaga ta ũtheru wa tũmaitho twaku. Na kwĩna barabara nyoroku ta ngothi ya tũmoko twaku kamomo. Tĩri waku nĩ mũnoru ta tũmakai twaku. Ũmeraga nginya njũgũ. Na no ciringi 160. Na warĩkia kũrĩha Fahari Homes magakũnengera title deed yaku. Ngai abuhi na mũcio nĩ wendo wa magegania. Na angĩkorwo nĩ ma nĩ ũnyendete ũguo wothe rĩ. Tũkĩnjĩre Fahari Homes ingĩmona atĩa. 0704 000 111 kana ũcere wabici-inĩ yao harĩa Naivas ya Kamakis. Third floor, room number T7. Thirikari ya kaunti ya Kiambu itongoretio ni His Excellency Dr. Kimani wa Matangi ni eheretie gicunjĩ kĩa 100% kĩa marĩhi ma njoherera na ndoco harĩ marĩhi ma tĩri marĩa matarĩ marĩhe. Ene ng'ũndũ no mũhaka mambe marĩhe thirĩ ũrĩa mararandũrwo nĩguo mehererio marĩhi ma faĩni ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa wĩiva nĩguo magunĩke. Marĩhi nĩ kũgerera Cooperative Bank Kiambu branch, account number nĩ 011-037-154-35001 na ene no mwaka maneane documents cia mũgũnda na rĩthiti ya marĩhi ma mũico kũrĩ wabici cia mũthubarĩ. Mbeca iria ciũnganagio ihũthĩkaga na njĩra njega kũgerera projects cia kaunti ta ECDEs, mathibitarĩ, barabara, ũtheri wa solar na indo cia mĩgũnda. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Maria tũkũharĩrĩirie Inooro mĩaraho. Ciĩko cia wĩici kuongerereka mwena wa Gĩtue Gatũndũ ica ikuhĩ onjoria magĩbunjĩrwo duka ciao. Tunauliza serikali angalau tuwekee bumps hata kiwa ni 2 ama 3 hapa Mwatungu, kwa sababu speed ngari kutoka huko Kapenge inakuja na hapa inawekwa tu inakimbia sana. Mũigana wa andũ arĩa makuĩte mũtino-inĩ wa barabara mwena wa Mwingi gũkinya andũ 8. Na hũri biacara taũni-inĩ ya Nyanyuki gũteta nĩ marĩhi ma nyũmba gũkorwo marĩ igũrũ. Je, wewe ni dereva wa taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndio hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, we value drivers and reward your hustle. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo, let's go. urauga kandikagirwo andu ri ni karatathi gakorwo na kiuria nie ndi ta ndagitari ndeciria na menyo nie laboratory njuke ndimwire kana niguo kana tige kana tiguo Gatho mwiroreri ni undu wa guthie na mbere na guikarania na ithuĩ nĩ twacokereria na itĩna rĩa mũthia rĩa tabarĩra ya uge waku no kwa hinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ o kũrĩa matũra-inĩ na tũgũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a tunyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro Joseph Wachira.
ngatho muno ngakwamukira na njira njega muno kuma mwena ucio wa studio na haha ndugamite ni flyover-ini ya Kabati barabara-ini nene ya kuma Thika na ndirenda kunyitanira na muingi mwena uyu njigue thirikari ikiuga hihi ni hotete kuguithia thogora wa muturire o meta Kenya ni marakorwo makiigua horo ucio kwiriria haha guku ni kwa Inoro TV tabarira ya uge waku wanjitie na maritwa maku ni kiwikaga haha Kabati na we ni urona thogora wa muturire ta wika ikurukite asa ti muikuruku kosa ni kwamba turora batira makiria na maritwa makwa yitagwo Elizabeth Chabi na ndutaga ira biashara no muturire ni muiguru muno tondu wakoni ta wira ndutaga wa biashara customer ni tiragura tondu gutiri na mbeca koni ni andu amoka guturihia kanjo na thogora wiguru muno magatuongerera twari ha mbere mbeca nini muno thaici wiguru muno twari ha kibau tene na histori ya 50 riu kona nona economy ni ndito muno ona mbere kwari kwegega no thaici ni kurito muno muturire ti mwega ona hanini ucio ni thogora wa kuhura biashara thogora wa kimuturire wacoka kuria mucii gwaku hwaini ona kuna kuri thogora ko ni uchumi ni muritu wa nduka-ini kugura kindu niki uragura thogora utaguraga tene wako thogora thaici ndo ni nyongerere akoni ta nyanya ni nyanya kini king'ori thogora ithatu 10 thaici ni mwe ciringi 5 uguo muturire ni murito muno ni ngatho ucio ni muhuri biashara reke ningi njigue kuma kuri mbeu njithi njigue thirikari ikiuga thogora wa muturire ni wika ikurukite we ni urawigua hihi reke tuge hamaritwa njitagwo Mapozi na ndi muhuri wa biashara guku Marago na thogora uyu thirikari raigana ikurukite nduikurukite ona hanini totari tungigeria kurora ona GDP kana ona horo wa industry park cietu ndicenie gwaka na nigetha mbeu njithi korwo ikiona mawira gutiri undu ucio koretwo ukihanika kana tutijuga thogora wa muturire ni ugwite angikorwo na mawira maria matigirwo ni Uhuru mundu gwitwo president Ruto ndarĩ arahota gukorwo akimathondeka kana akimaruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na aracokirie kazi mtaani kuri mbeu njithi reke tuge tutire na bata wa kazi mtaani tondu ni kugeria arageria kũwin mbeu njithi agĩciria ni makamũnengere kura no akimicokia no wega nigetha makione ha kurokaga but uria kuri ni ati kura cia mbeu njithi ndagaciona makiria kaunti ya Murang'a kana na Mount Kenya atiraji ningi njigue kuma kuri muikari ungi haha mwena wa Kabati kuhiriria na hihi ndikiwe woni waku ni uriku wanjitie na maritwa hari maritwa makwa he maritwa makwa ni Elizabeth Njoki muikari wa guku Kabati muturire ihinda-ini riri guthukire muno riu tutire na thayo guthukite guthuka riu wa mundu arigwo ni naku turahingirwo nyumba mundu akarigwo ekurora naku wokira kiroko arigwo ni naku rito ni guthukire waikira wira-ini kuria urathi guhacu gutire mbeca ni ku tawe uhacuraga ku ni hacura ukubara nyendagia tumeroni na tumananathi na riu ihinda ri ni guthukire muno ti kwega niki ni aguri gutari kana ni igoti riria murekirirwo igoti riria rikuo ri iguru muno ni rira hinyiriria murimi munini ni ngatho na ni uge wa aikaria haha Kabati flyover kuma mwena uyu wa muhuro wa kaunti ya Murang'a ngucokerie mwaro ni njitagwo Joseph Wachira. Thank you Joseph Wachira kuma kuu kaunti ya Murang'a tugicokereria guku thiini wa studio mase reke nyambiririe nawe riu tugitiriha angikorwo hari na undu thirikari ikoragwo ikiranira o muthenya ni uhoro wa kwagirithia riera ria wonjoria na makiria kuri onjoria ya anini tariu ni mwiriga kwandikira president marua mugite ta uhoro wigie mbeca iria murarihio ukiruta indo ciaku kaunti no utware iria ingi riera ria wonjoria thirikari ingiriagirithia ati ihinda-ini riri tori ikoragwo ikiranira niguo icio nicio cikoragwo ciciraniro cia thirikari iria ciothe cigika campaign ciuga ni iguthondeka riera ria wonjoria no macoka moka kiugo kiu gikoragwo ngaki thutha wa meciria mao tondu tari uguo turaria nyamu ino yetirwo devolution ndimite nyamu for lack of a better word nikiugo itari na kiega ndie kaingi meta system kana andu yagayanirie Kenya ukiruta murigo Nairobi uingirie Mavoko ni uriheire ngari yaku igoti ria kwendia especially advertising ngari ria blooded kana ngari ta kanta ile irutaga mirigo kuma ha guthi haria hangi ingeingira Machakos thigari cijeteire haria
aria Murorongo manyite mandware kagoti kao ke haria Murimo haria Athi River matigirire ni ndariha na igoti riu rirarihwo ni ria mwaka uyu na nie no ko mwaka ucio umwe guthi mavoko maita maya meri kana rimwe ni wona haya ngari iyo icoke iguthie mavoko icoke maybe I connect to Kajiado na kuo Kajiado ekorwo ni undu wa revenue no irerwo own revenue ya county governments iwerehete magoti mararihio hakuhi ithwe tukioneka tumite Nairobi tuingire kiria individually ukerwo gatiga mekire tero station ugatiga tubesha haria ni kurito tondu ndingiruta murigo haha ndi utware na guku Githumo itahitukiire county government tofauti na ngekora o county government ni renda ndimirihe ugatema mathaa maku ugitwarithio hana haria thiini wa county iyo ugacoka ugathie wengi ugatwarithio na haria hangi ugacoka ugathie kungi ukerwo ngari ino ndingikira haha nginya uririha mbeca icio mbeca ingi ni nyingi especially cia blooded vehicles ni mbeca nyingi muno andu metagio tondu ni advertising muri indo ciaku ni ikumenyekana ku ugakorwo na thina muingi muno iguru rigie magoti maria turathie tugikoraga mangi mundu aterigirire okorwo ni ithwe turehaga mirigo maingira 2023 maigira 2022 2023 mambiriirie kumurika mirigo yitu juti ria twarihaga hau mbere ikihaicio ona tiga twageire na giikaro na the then deputy president akiariria na different institutions cia thirikari ndioi kana ni tungirahota kurehe mirigo riu ni undu wa magoti maratuma warehe mirigo ukarigwo kendia atia na tondu we warehio igoti riu no kariha duty free kwina andu angi maretikiria marehe mirigo foreigners from China and from wherever else makarehe mirigo na tutiwe uria marihaga magoti mao tondu okorwo ni thimu ino irarehetwo okorwo ni ndirarehete thimu ino na ngwendia 30 ukona mundu ucio ni aroka nayo na akendia 23 ukarigwa atiriri 7,000 cia kuri thimu yaku yagia goro na 7,000 niki ukona tita kwena uiganania uria magoti mararihwo kana kwena andu mara exemptwo kurihwo magoti in fact ithwe twina kuria turona ta thirikari maitho mayo na mwerekera wayo ni gutunina matuthengie wonjoria-ini marehe hihi andu angi kana tutikioi kuria mekuruta tugetiriha ungiendekithia atia ni ngiendekithia atiriri gukuria wonjoria ri na no gwe ingienda president amenye ri gukuria wonjoria ri ti kuongerera magoti na gukuria wonjoria ri ti guthi kwanirira kuria arathie thiini wa magongona maria arathie kuga ati wonjoria ni urakura gukuria wonjoria ni ku empower mundu uria ungiandika andu aria thirikari itangiandika ti kunina mwonjoria ucio urandika mundu ucio munini gukuria wonjoria ti gwetikiria members of parliament makuage kashi mathiururukage guku makihe andu ati nigetha mathie micamanio kashi iyo yagereire gukorwo ifengi igikombwo ni mundu uria wothe ureciria kwambiriria kugira iria Murang'a agoka kwendia Nairobi kana kuria kungi gukuria wonjoria ti kuoya mbeca cia thirikari mukaiga nyumba nigetha muhakage andu nacio kuu ti gukuria wonjoria na tuonaga character yo yari kuo hindi ya Moi na ni yacoka riu ningi but in between ni twari na Kibaki ona ndiui kana ni ari warete ona tutiwe kana ni arutaga muhothi kanitha-ini I sincerely thiko iria ndarumirire Kibaki ati the late president Kibaki thiko iria and I was fond of him actually Kibaki ari prayer item yakwa I would pray for him no ndirakwira
thiko iria ciothe uguthie haria ukaigwa Kibaki ona ni ariheire mwana ati tondu ni amuinira wega amurihira thukuru ndukaigwa. Reke tukinyie hau mase nigetha tuhe Kagiri ndagika tu igiri kwagirithia wonjoria toria thirikari ikoretwo ikiranira ni ati. Undu wa mbere kwagirithia wonjoria ni gutuma andu aria mararehera thirikari mbia mahate gukorwo makiruta biashara ti kuongerera magoti niguo hotithia biashara irutike na gutire andu makoragwo na mwitio na ni marabatara igoti ta thirikari uthia kwanjia ka biashara utananjia ugakora ni uroka wirwo ngo complain na giki na mbeca iria ugakorwo githukumira ningi ni thirikari igakorwo ikioya ugoka gwikirwo ningi ma inspection ugakoraga timu nene othe marenda kuhakwo makiguragirwo ranji na kiria giothe urekaga gutire handu thirikari itakona mbia. Koguo ri ni twagirirwo ni kuhuthia uria murutire wa biashara ungirutika nigetha thirikari ihote kuona mbia. Wa keri tutingihota gwetha mbia twake bara cia gutwaraga andu mochari no twethire mbia tugiaka bara tukamenyaga mundu ucio waruta mbia icio nake muoyo mbia citu cirahuthirwo uru awacio marauga economy ni yagirwo ni gukura ri hiria turauga ati ni budget irathondekwo ri amwe marahagika tukambuni twao hau thiini turia tukakorwo tukigunika na kigina kiria gigakorwo kiahitukio thiini wa budget. Mundu wa kawaida ndari handu ahotire ku participate tondu ndari empowered na ndari enlightened ndari na githomo kiu gia kota kumenya niki ndo ikwandika memorandum koguo ndahuthikire thiini wa ukuria wa bururi wake. Wa gatatu bururi witu wothe ni urite na urire kindu gitwitaga old habits mitugo iria yekagwo hindi ya ciocio noyo tureka kiria kiarihagio hindi ya ciocio no kio turarihia. Ndiramakire kuigua ati red ants tuciitaga thuraku ka tuciitaga ati cigana ona ni cia mbia cigana na ithuĩ tuciuragaga na makinya. Ndirakora ati ningi rori ngianga yaku aloe vera juice ndiraigua ni bilioni cigana cia tarwo kai tutangikigia no urimi heana andu metagwo extension officers agricultural officers twametaga ngirigaci andu kai tutangikigia no urimi wa kiu kirarehe mbia twenderie thi handu ha gutura na urimi wa mbembe tungikie kuria aloe vera ri twirwo eka ici 800 kana 10,000 cia aloe vera ri aiko icio nicio mbia tungigitonga koguo twage njira ingi ngitiriha njuge ati ithuĩ turaruta biashara ni turabatara kurangirwo na ni turabatara igoti ritu tuone rikirutithio wira wega kiria kiheanitwo ni gatiba tuhu reke tukioe gituhu mbeca citu ni ihuthike na njira iria ciagirire na ona handu ha kuhaicia magoti tondu rutha ici marekira budget ya gukuhera haha na ngutunyire haria o kiria ndirakuhe iyo niyo budget urathoma ndagutiniria ki nigetha ngutunyire ha iyo niyo budget koguo uhoro ucio uthire nigetha tuhote gukuria bururi witu na utonga wa bururi naguo wagire. Thank you muno. Ucio ni Richard Kagiri chairman wa Neirabu kuma kuria Kiambu na ningi no tumana Masejeri Maina uyu ni muonjoria kuria Nyama Kimama tutariria wega maundu uria mahana kuria ground. Harun Njoroge wa Maina kegwikiria mwaro. Thengio gathoni na ithuĩ gutiri undu ungi riu no gutiri ha reke twanjiririe na bwana Mungai kiuria kia niki riu kingikwo uhoro-ini wigi urimi na ndagika imwe tu na nuthu ni atia kungikwo nigetha murimi ahota kwiyukiriria acoke haria tuoi hetagwo ati urimi niguo munyiginyigi wa wonjoria wa bururi. Good, thank you. Na njira nguhe ngwiciria tukiuga horo wegi urimi thirikari ino kiingira ni yatwirite kwina migunda kwina mai na tumaundu tatu korwo ni mekirire project icio tukorwo tukimenya Kenya na guku Ngara Kulalu kwina mbembe ciragethwo cingithio kwina soya irarimwo mwena wa Western migunda ni mingi resources cikuo koguo thirikari ni ikire tumaundu tu na pia thirikari ino pia ni teithie ni gitire murimi wa guku to riu murimi wa guku ari ma cost yake iguru tucoke tuigue matumbi ni moka kuma Uganda na kuri Uganda matumbi ni 200 ma kindu ma guku nendetie 360 ndathondekete kindu nguku ya broiler guku nigetha akiendia 300 no arang'ang'ana akiendia 300 kilo kuria kungi ni ugukora cost of production no nendetie 200 koguo ni tugitire murimi na macoke methe
mitaratara iguteithia okorwo ni raw material ici ni cioneke locally to no cioneke na nĩ iguteithia gu create mawĩra to kwĩna andũ mathomeire agriculture na technology itiganĩte cioria kũngĩrĩmwo angĩkorwo Israel nĩ mararĩma na tukagĩra mashungwa na apple na ndũ kuo Garissa no tugire mbembe na soya na sunflower na ndũ nĩ mekĩrĩre tũmaũndũ ta tũu nĩtuo tũgũteithia kwarahũra economy ĩno handũ ha kũhihinya kũrĩa kũnini mbeca nĩ nyingĩ monganĩtie nĩ cihũthĩke wega. Thengio muno ucio ni CPAK Peter Mugai Kimani ni murimi o hamwe na muthomi na mutaramu wa mathabu uguo agikwira urimi-ini kwa ihinda riri ti kwega ni ukumwitikia tondu ekite nginya mathabu ma urimi. Ndagitari Alex tugitiriha on hae na ndaike mwetu na nuthu no igua arimi ni maria onjuria kuria Nyamakima na matura maria mangi ni maria onjuria airabu ni maria generally onjuria othe ni maritie kinyagia kuria matura-ini na hatiri handu twaigua mundu akiuga wonjuria wa bururi ni witi ni wihandite mauga ni ti kwega hihi niki kingikwo within a short term na long term gukiririkana ati kiumia giukite ni kurathomwo budget budget ni gathomo kimeki giki tukite uri ngiuga thirikari ona tutiugaga iheane mawira tugaga ni iheane kindu gitagwo riera riega ria gwika biashara na gwika wonjoria na riera riega ria njagiriria kuma hari mawatho maria thirikari iraiga na muno ngwaririria mawatho ma magoti taru ona taru magoti maria mekuo ri thaici budget ino turoka guthoma ri ni rendekithia atiriri ati KRA ngiuga wagirwo kumira milioni 1 ri nawe umire ihijagirwo kuriha 100 ri kuringana uria ni ndeka mathabu ri muthikie na cira ofisini yao ri mware manori KRA irendekithania ati ni gutumira mabengi mothe me Kenya marwa makiuga KRA pin iria ikonaini na biashara yo ri na ni hingurite bank account ku kwanyu ri bank account icio ciothe ciambe cihingo nginya mundu nigetha foso arihe mbeca rugo ugatiriri njira ta icio ri tondu ona hingo tene uria kurathiaga na mbere ri ni uretikagirio uthie high court mugire mano na KRA uthie nginya court of appeal na kiruta ta biashara ya kiroshe ni yakinyite nginya kuguothe nginya guthie supreme court no ru marauga atire mware mano na KRA at that stage ri magatuma marwa mabengi nigetha marogote mbeca icio ndogatiriri irira riu tiriega ona andu aria mokaga kuma thĩ cia nanja nigetha moke monjorithie guku ri maigua ta matho ta macio marathondekwo guku ri ona matigukorwo magika atia makienda guka guku na nginya taru nginya matho ma tuthondekaga ritari tugathondeka tugacoka ningi tukaugukwo iyo nao ni skiaga foreign investors na tugakorwo ni kio nginya twina andu ingi muno matandikitwo mawira koguo ni thirikari ithondeke riera riega ya guthondeka biashara andu othe ni magukena ona magoti ona ni magwika ati makuhota kurogota maingi. Thengio muno ndagitari Alex ucio ni ndagitari Alex Kamau ni murutani o hamwe na mutaramu wa maundu ma biashara tumucokerie ngatho cia mwanya ni undu wa gutuonera kamweke na guka kugayana na ithwe ugi wanyu ona mahinda manyu riu tariu ugi na murutire wa wira no igwa kinyagia mwena uria ungi gwe gathoni turi na andu riu ni o ndereba a economy riri na nikio ithwe turetekania nao uria marauga tondu mundu uria uikaraga muti gitina niwe uwi kiria thambo iriaga uguo thambo ikiuga ati economy ni ikurite uria wi muti haria gitina niwe uramenya thambo ino kana ni irite kana ndirite uguo ni iguru ria thirikari icirie na thikiririe ino riu twamika ona ni gwiciria ni public participation njiganu ithikiririe uge ucio wa andu aria othe tuma nao guku studio na andu aria maria kuria matura-ini tondu uguo niguo kuri nie njitagwo Harun Njoroge wa Maina kwendithirie muthenya mwega na urime gukumia na tuthie na mbere kwira thirikari ithondeke riera ria wonjoria bururi-ini.
Nema Harun hatire odo guongerera kana ruta oguo wauga niguo maundu mahana gathocia mwanya mwerereri ni undu wa kunyitanira na ithuĩ tabarĩra ya uge waku igukinyagira o muthenya wa mwambĩrĩrio nginyagia muthenya wa gatano kuma thaa 5 nginyagia thaa 7 cia mĩaraho koguo ndugetikire ni kuhitukwo ni tabarĩra ona imwe ni ndĩra kwendithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gathoni wa Njihia.